akinengera munene wa borithi Japheth Kome mũtaratara ũrĩa ũrĩhũthagĩrwo kũrĩha maobithaa borithi kuringana na mĩcara mĩerũ ĩrĩa yongereirwo nĩ komishoni ya kũrora mĩcara ya aruti a wĩra thirikari. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũtungata wa maobithaa borithi Eliud Kĩnuthia augĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria amu nĩ metereire maũndũ magĩre ona makĩria. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria mawoni ma maobithaa borithi yarĩkia wĩra. At many times we disagreed. At many times we could not build consensus. But we cannot differ forever. At this juncture, we said we can be able to communicate what we have agreed. Na tungependa kuhakikishia maofisa wetu, we are going to burn midnight oil so that we run the payroll, and by the end of this week, by Friday, they have their salaries in the banks. Ohugite mũcaara ũcio ũkũingĩra akaunti-inĩ cia maobithaa borithi aikĩro ciothe kuma wa gatano kiumia gĩkĩ. No magathing'ĩrĩria atĩ mũcaara ũcio nĩ ũrĩa wendekithĩtio nĩ komishoni ya kũrora mĩcara ya aruti a wĩra thirikari, no ti kuma kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũtwarĩra president mendekithia ma maobithaa borithi. Sasa na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba abithaa wa borithi wa gĩkĩro gĩa constable ũrĩa amũkagĩra mũcaara mũnini arĩa amũkagĩra ciringi 20,645 kuma ciringi 20,390 kuga ongereirwo ciringi 1,255 na katiba ya Kenya ũrĩa ũrĩrĩhagwo mũcaara mũingĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ gĩa constable arĩa amũkagĩra ciringi 40,454 kuma ciringi 38,975 na aya mongereirwo ciringi 1,379 gĩkĩro-inĩ gĩa corporal ũrĩa ũrĩrĩhagwo mũcaara mũingĩ arĩa amũkagĩra ciringi 51,809 kuma ciringi 50,330 kuga aya mongereirwo ciringi 1,479 gĩkĩro-inĩ gĩa corporal ũrĩa ũrĩrĩhagwo mũcaara mũingĩ arĩa amũkagĩra ciringi 51,809 kuma ciringi 50,330 kuga ongereirwo ciringi 1,479. Inspector ũrĩa wĩna mũcaara mũingĩ arĩa amũkagĩra ciringi 64,379 kuma ciringi 62,750 makĩongererwo ciringi 1,629. Komishona ũrĩa wongereirwo mũcaara mũnini ongereirwo ciringi 3,069 na ararĩhagwo ciringi 68,720 no rĩu marĩrĩhagwo ciringi 71,789 nake ũrĩa wĩna mũcaara mũnene arĩrĩhagwo ciringi 103,929 kuma ciringi 98,380 aya nao makĩongererwo ciringi 5,534 out of 21.7 billion that was allocated to all public servants in the country. Police share of that got Kenya shilling 3.6 billion. Oho atongoria ya erĩ maugĩte gũtirĩ ũtiganu kana ngucanio ciothe makoretwo nacio kana menacio, makĩũria mũingĩ ndũgathikĩrĩrie mũhuhu o wothe wa atĩ matikoretwo makĩiguana. We work very well. I have a lot of respect for my chairman. We have nothing to quarrel about. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.